Sana mwiroreri wa Kururia TV, Mombiza TV, Gikuyu Flavor Media, oro hamwe na Giikaro na Wambui, nitizago Wambui wa wahu na umuthi tuhurite kambi mukawini ukaine ta Blue Springs Hotel. Na utoguo urona tuguko tukiaraniria na mundu uikaine ta Watoro wa Mathana, andu mamunanagia makamwita Kamami, no mbere nene wambe ugeithio kuma mwena uria ungi wa studio. Ngatho muno mundu uikaine ta Giikaro na Wambui, na mwirori utogwo rakiona tukiri na Kamami mwenyewe no tugukorwo tukiaraniria nake atwire akoretwo hana atia, na ni turari nake kundu kuikaine ta Murang'a muthenya wa ira, no turagikorwo tukiaraniria nake no maundu matinagikorwo magigithie historia arakoretwo agitutariria, tukwenda twambe tumunyite ogeni atutariria hana atia. Asante sana, na nyambe ngeithie mwiroreri wa haria hothe ari Giikaro na Wambui, team Nyararia Murang'a Kururia TV na Mombiz inyuothe ndimugeithie kuria guothe muri, na njoke ndikimunyite ogeni miario-ini iria twina muthenya wa umuthi. Ni ngoretwo ndi thayu na ngoro yakwa ni njega, o toguo moigua njitagwo Watoro wa Matha, andu ni makoretwo makinjita Kamami muno na ngagikena tondu rikiri okana Kamamu wao. Ni wow. Watoro muthenya wa ira kurari na igongona inene muno kuria mwena wa Murang'a Ihura Stadium, na turakorwo tukiaraniria nawe, ni turakuonia no indi tutinagikorwo tugikuona ugi perform kuria stage, tutirakimenya uria maundu maragithire na mbere, no nyendo wambia utaririe mwiroreri hau mugithi urari waki, mucemani urari waki atauko wega. Mundu ni ambaga agathikiriria matangatho magitangathwo tondu iragetagwo ni Murang'a Festival, ithitigo kana Mount Kenya Festival. Ntakuga ni igongona rigitangathwo rironania ni ri andu othe. No ukorwo we urari uhoro wa kindu kimwe, no ugitangatho ruga ni kindu gitu ithuothe. Koguo mutangathire wa igongona uri riratangathagwo riragitangathagwo ni ritu ithuothe, na ndiragithite na mahitia, ni ndirakuite MC Peter wa Gatanga, tumite kanitha arakenjira ngua, ndirakimutwara nginya igongona ririko. Koguo ndirathiite ku na mission ndi wira nie na njira ciakwa, na ndagikinya kirindi-ini ri ndikiri muini. Koguo no nginya ngirore, no ukoraga macambiki marauga Watoro wa Matha tuinire ki, kana ona warugama hakuhi na stage ni ukwirwo tuinire, tondu mundu wothe witagwo public figure kwi maundu tangihota kumurigiriria, tondu ndakorwo we hau anja na we ukumwitite ni amitaga macambiki make ari hore hothe ari. Koguo igongona riu ririrakiri igongona inene muno, ni rirakiumiritwo biu uria gukiagirire. Ningi kando na ati ndiratwarite MC, mundu gwitwo Martin wa Janet no mukurino tanie, koguo ni igongona ria mukurino, na ndingikigua ati kwina igongona rikiri hakuhi hau, na ona korwo ndirari gicagi gitu ni Murang'a, ni ndu wa Murang'a, ngigwe he undu uri nja handu ha ciuri iria mundu angicokorio, ona we uri o haha na muru wa nyukwa rekera igongona haria. Koguo itumi irari nyingi muno cia gukorwo igongona-ini ririko riu, na maundu ni maragikikire maingi, no gugitangatho igongona ritirakiriria thayu, rirakiriria thayu na ritinarigiriria na thayu ketwarie magutiri thayu uraenda pire. Koguo igongona riu niriraferire, ona mwene kioneki niwe ofirite muno tondu ndanahingia uria arerete andu. Okay. Kuringana na mateta maria mari kuo muno especially kuri ugo nenda-ini cio kinyanĩria, wa mbere kuratwika atiriri mundu gwitwo Martin Janet araugire igongona ni ria aini a Murang'a. Alright, na igongona ri andu aria megukorwo magi perform ri ni andu aria mari thiini wa poster, na aini amwe ri matina perform ona amwe aria marari thiini wa poster. Niki kurathire na mbere? Undu wa mbere igongona riothe kiugo kia mbere gia gwitana ni kimataga muno, nigetha ndukaire kurehe miario gatagati-ini wiguike ona we ni ureria na miario yake yaku. Ni kuri magongona maria mekagwo ma kadi, invited guest only, korwo niguo riratangathagwo ni undu ungi tofauti, no ndungitangatha ati ni ri aini othe a Murang'a, aini moke ucoke uke hau riu ukiurio niguo araria ati ni mundu uria ari poster-ini, na we waniriire andu moimire no wanyita. Koguo ni no njuge atiriri arathire kubangira maundu maria marari ngoro-ini yake thiini kiwanja-ini. Koguo wa mbere onake arendaga andu meke atia
muoroto wake ndarakĩrĩa andũ mambe maumĩre makinya kĩwanja rĩ kũu tu kwangĩrokire kũmerĩra ũrĩa we akũbangĩte tondũ igongona rĩbangagwo o mbere na ũgatangathĩra andũ ũrĩa rĩgakorwo rĩhana ko nĩ mahĩtia mũno kwĩra andũ kwĩna igongona rĩa aini othe a Mũrang'a kwaca ona agĩrĩirwo kũrĩha aini othe a Mũrang'a arĩa mararĩrutwo nĩ igongona rĩa kĩ rĩa Mũrang'a to mũndũ ũcio nĩ arĩhire fare na nĩ ekwenda kuona concert ningĩ na no mahĩtia manene mũno kũhũthĩra rĩtwa rĩa county no ndũ waku we mwenyewe atĩ wa kandi nĩ ũranyita tũndũkĩra andũ twĩna igongona rĩa Kenya tuge ta Kenya Akenya moke wewe Akenya moke hĩndĩ makinyire nĩguo ũramera atĩ tiri ya Kenya ndikana wanyita nĩ ũgwati mũnene mũno kwĩra kĩrĩndĩ ũkai maihũre ihũra stadium atĩ makinya kũu rĩ atĩ gũkũ nĩkuo mũndũ ũgwĩka atĩa atĩ gũkũ nĩkuo ũroka kwĩra atĩ nĩ invited guest atĩa kĩwanja kĩa andũ ngiri ta 20 ũroka kwĩra atĩ nĩ invited guest ndikana wanyita ũguo ũndũ wa mbere niĩ no njuge nĩ ũru mũno gũtangatha atĩ igongona nĩ rĩa aini a Mũrang'a ugacoka ũgathiĩ kũmaconorera stage ona kaba ũmete megĩtutu mathi marũgame harĩa kĩwanja nĩwona moneke nĩ warehe mbica ya kĩrĩa ũkugaga no ti kũmahumiliate tareke njoke rĩu ni point-inĩ yakwa niĩ ndĩ ta watoro wa matha niĩ ndĩrakinyĩra igongona-inĩ rĩrĩ tũrĩ macambiki maingĩ mũno na nĩ matwendete na tutingĩthio na korwo mũtikũiguithanagia na mũndũ wega rĩ ti ta kũu mũndũ athiaga kuona nĩ mũtiraiguithania na andũ wega ndakinya kuo nĩ ndĩrakorire aini rĩu arĩa a Mũrang'a arĩa matũraga na kũu me kũu othe rĩ marakũria kũrathiĩ atĩa tondũ nĩ marenda kũmenya harĩa he kũinwo atĩa na igongona metĩtwo nĩ rĩao tondũ we enyewe abangi igongona rĩrĩ nĩ maratindĩkĩte aini acio mũno gwĩkamenyeka atĩ igongona rĩrĩ kũinagwo nĩ arĩa meuma poster-inĩ rĩ kwĩna aini aingĩ mũno marendaga gũthiĩ kũina na hau niho niĩ nĩ ndĩrekorire ona ni ngakora harĩa atĩ nĩ hambia kũ discusswo na ngaigua gũkĩrwo we ũmenye akorwo ndĩ poster-inĩ gũthiĩ gwĩka atĩa ũndũ ũcio ndawĩrorera nĩ ndĩiguire ngoro yakwa ũru mũno na ndethima na ithimi ciakwa ndĩrona niĩ ndirĩ wa gũkuo kĩrathi kĩu kĩa mũthemba ũcio nĩwona na ndĩrona nĩ ndahĩtĩrio mũno o hamwe na andũ arĩa maranjũragia nĩ atĩa mangĩka nĩgetha onao meke atĩa maine na nĩo maranyona nĩkĩ to marona watoro wa matha matingĩkorwo matiramenyana wega na Martin wa Janet tikana wanyita ũguo mũndũ akĩnjũria rĩ ndĩracokia anja atĩrĩ tũtikĩrĩ ũthũ na Martin ũguo ndingĩraririe ũru wake ndingĩraririe ũru wa atĩ igongona rĩrĩ ra perform nĩ arĩa megwĩkĩte atĩa megwĩtĩtwo ningĩ to wega gũkĩhurĩra mũndũ ngũĩ tondũ kũgĩkorwo nĩguo gũkĩmera atĩ ũkorwo nduma poster-inĩ ndũkĩrĩ gwa kũina rĩ ndĩrona ũkĩrĩ na nĩ ũrabatara kũgĩa na kiugo gĩa kũiguithia mũndũ ũcio rero ndekũina koguo ndenda kwaria atĩrĩrĩ wa mbere aini othe a Mũrang'a nĩ maraimirwo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire kana nĩ maraimirwo kĩhoto kĩao gĩa kwĩrwo igongona rĩrĩa atangathwo nĩ media nene atĩ nĩ aini a Mũrang'a ũcoke ũkinye harĩa uge atĩ nĩ aini a Mũrang'a arĩa me poster-inĩ araregete gũtangatha ũguo nĩ kĩmĩtambo-inĩ auge atĩ aini arĩa maka perform kũrĩa nĩ aini arĩa me poster-inĩ andũ matige gũkua andũ arĩa angĩ wanda ndũĩ kwĩrĩ atĩrĩ tanyita wega nĩgetha mũhote kũnielewa nĩguo we ndũrĩ waigua kwĩna igongona rĩa invited guest nĩ ithirĩ tikĩragwo tene mũtikanoke inyuothe okorwo ndũĩ na kandi nĩguo ndũngĩthiĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ wanĩre uga atĩ nĩ aini othe a Mũrang'a moke ũcoke ũthiĩ ũkamaconorere kĩwanja nĩwe mbara ĩyo ndĩrekwenda gũkwĩra ona aini acio no nĩ mamũharĩte macati mũno tondũ nĩ wanyita kana angĩarĩte mwaria wao kũu nĩ kũhĩtĩria aini na njĩra nene mũno so nĩ kuga na njĩra nguhĩ mũndũ gwĩtwo Watoro rĩ we ndũramenyete ndũkũina ũramenyeire kĩharo ndũbatiĩ kũina ũramenye ona rĩrĩ ndũĩ nĩ ũgũkĩrora tũmaũndũ no maremwo nĩ gũkũ face direct no we nawe ndũĩ mũndũ ta rĩu niĩ ndirabatara kwĩrwo maũndũ maingĩ marĩa gwĩkĩte atĩa tondũ kwĩna Martin na nĩ kũrĩ na Njori Mũcembe Njori nĩ tũmũĩ ũrĩa ekaga nĩ wanyita anyita igongona rĩ nĩ nda kũrĩ nyita kaũndũ keho ũguo ũrĩa ũngiuga atĩrĩ to ũruĩ kũrĩ maũndũ mangĩ menda mabataraga o ũgĩtu tondũ rũciũ nĩ ũkabatara mũndũ ũcio twanathi kũndũ kũngĩ wĩrĩgĩrĩire nĩ ũgũtwarwo na aini aya nene ũgakora aini arĩa nini nĩo meka atĩa na magakũgracĩra mahe gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩao arabu nawe ũkorwo ũikarĩte ta mũciari atĩ no wende gũkũria ona iheo iria ingĩ nĩ wanyita ta rĩu niĩ tani onakorwo nĩ twanathiĩ ũguo na rĩngĩ onakorwo atĩ igongona nĩ busy na nĩ rĩnyitanu mũno
no nĩ tondũ wa kuona andũ arĩa nĩ ũkamabatara rũciũ ũgakĩmera ũkai haha ona kono kũgeithia andũ mũmoere moko atĩa tondũ nĩ tũragwĩtwo kũrĩa tũroneka kũrĩa ũguo no tũratinda tindĩka ũguo tũgaconorithio nginya gatagatĩ-inĩ ka aini arĩa tũrarĩ na kĩ ndĩramenyeire hau atĩrĩrĩ igongona rĩrĩ ona korwo rĩrĩ gũtangathagwo nĩ rĩa Mũrang'a ndĩrambirie kuga rĩrĩ ti rĩa Mũrang'a basi rĩrĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo mũkawa-inĩ mũna wĩ Mũrang'a kũrĩa gũtagĩrĩirwo kũingĩrwo nĩ andũ othe ningĩ kĩwanja kĩu nĩ kĩa bũrũri ona ndĩ Mũrang'a bado nĩ kĩa mũingĩ njagĩrĩirwo kũingĩra kũu ndamenya ũrĩa kũreka atĩa no nokorwo ti mwene ũkũnjĩtĩte kũu ndiagĩte mũndũ tũngĩkĩmenyana kana tiguo ningĩ nĩ mũciĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũini wa Mũrang'a koguo ngiuga atĩrĩrĩ aini aingĩ hamwe naniĩ maramenyaga atia kũ perform meha na by the way mũndũ ũcio nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa kũiguithia andũ koguo mũbangĩre wa mbere hau nĩho ararĩ na mahĩtia ma tũgũcokia na thutha nĩo macokio no macokio ũrĩa kwagĩrĩire kinya mũtangathi ũrĩa ũratangatha kwĩna igongona rĩa aini a Mũrang'a nĩ arathũkirie mũthingi wa meciria ma aini a Mũrang'a ta rĩu ngĩthiũria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrarĩ na kũu ũguo gĩkuga kuma na igongona rĩa aini a Mũrang'a tondũ nĩguo maraiguĩte koguo niĩ no njuge hakwa niĩ mwenyewe ndĩramenyeire hau igongona ũguo rĩratangathagwo tuguo koguo matangatho mararĩ na thĩna mũnene mũno na atangathi matangathaga igongona rĩu nĩ rĩa Mũrang'a nĩ maratũhĩtĩirie ta aini a Mũrang'a na magĩrĩirwo kũhera by the way ĩndĩ ũkanĩrwo amenya nĩ ũru mũno kumĩria andũ ũcoke ũthiĩ ũkamathũkĩrie meciria kũrĩa marĩ atĩrĩrĩ ndiũkana nĩ wamenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ watho ũkoniĩ kumĩria kĩrĩndĩ nĩ kũrĩ watho ũkoniĩ kumĩria kĩrĩndĩ nĩ takuga atĩa ta rĩu ngĩkorwo ndĩ mũteng'erithia wa mahenya ndĩ na ihenya thondekete wa mbere ndiagĩrĩirwo gũthiĩ gũtangatha kwĩna ihenya itarĩ na marũa ma thirikari ma kumĩria kĩrĩndĩ kwĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo gwĩka kĩrĩndĩ kĩo kĩenyewe tondũ nĩwe ũkĩrire gĩkĩ atĩa kiumĩre nĩwanyita na nĩkĩo wĩragwo atĩrĩ onokorwo nĩ ũgwetha security haha na harĩa hangĩ no nginya ũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩki ũkoniĩ kĩrĩndĩ rĩu koguo niĩ ndĩrona mũini wa Mũrang'a nĩ mũhĩtĩrie mũno tondũ wa kwĩrwo igongona nĩ rĩake akinya kĩwanja-inĩ agakorera maũndũ marĩa atangĩrĩgĩrĩra atĩrĩrĩ watota tũtarĩrie hĩndĩ ĩno mũrerwo mũtikũina-rĩ harĩ na aini hihi mararĩ hau kĩmumu mũrerwo na hihi andũ aini acio angĩ maratĩkirie ũndũ ũcio hana atĩa ũguo noguo wonaga nĩ gĩconoko nĩ thoni na gĩconoko tondũ mũraconorana na mũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩire nĩ mũgwĩka atĩa ũguo nĩ ndĩrona atĩrĩ ndũkũina kana ng'ania ndekũina ngona ũndũ ũcio ũrĩ mũru mũno tondũ tũkũmenithanio na mũndũ ũngĩ ũgwĩkĩte atĩa wĩ hau rĩngĩ ũkwĩrĩtwo nĩ ekũrĩhwo njĩkana wanyita tondũ reke twarie marĩ arĩa marakĩrĩtwo posta-inĩ akorwo nĩo marakĩragwo tigũkiuga igongona nĩ kũrĩhwo rĩrarĩhagwo rĩu koguo aini arĩa aretĩte nĩ kũrĩha arekaga atĩa aramarĩhaga na ũcio nĩ ũndũ ona ũngĩgerera uga ndũkahota rũciũ angĩrwo nĩ ini othe atĩ nĩ kũmarĩha marĩha magĩthiĩ igongona ndĩrona ningĩ nĩ ũndũ atagacoka kũhota bado koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ onokorwo twamenyera harĩa kĩwanja-inĩ igongona rĩrainwo nĩ arĩa me posta-inĩ ona acio mararĩ posta-inĩ maramenyagĩra handũ harĩkũ atĩ no inyuĩ mũgwĩka atĩa mũkũhunjia ũguo nĩ ta kũmenithania kinya aini koguo aini a Mũrang'a hamwe na aini arĩa angĩ mararĩ kuo kũraumĩrire tarĩ nĩ rũthũro tondũ nĩ ũkuona nginya ona ũngĩona nĩ egũkũhũthia ona ithuĩ tũthiaga kũndũ na tũrarĩhwo na ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũhũrithania na mũini atĩ tondũ nĩ ũkũmũrĩha niĩ ndũkũndĩhaga nĩ wanyita watũrorenda kuga gĩcanjama kĩa president munini wa president Mũhagũre gĩtanoka nĩ kũrakĩrĩ na gĩcanjama kĩngĩ gĩa kwenda gũkua ndũru ni na gũconora andũ na ona maconora ũndũ-inĩ ũrĩa metire atĩ nĩ wao kwanza rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũru mũno kuoya rĩtwa rĩa aini a Mũrang'a ũgathondeka narĩo event kaba ũngĩratangathaga nĩwe wĩ kũu wĩ wiki na ndũkoige nĩ ritũ nĩ ũranyita ũguo igongona rĩu wa mbere nĩ ritũ nĩ rĩa aini a Mũrang'a nĩ ũranyita maũndũ macio mothe nginya ma gũconora mũnene ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ wa mũconora nĩ ekwenda gũcemania na aini onake bado tondũ tũrĩ o ciana ciake by the way rĩu koguo na mũnene atanoka-rĩ kwĩna maũndũ mangĩ moru mũno mararĩ hau ũguo mbere wamarora ũguo-rĩ ndamarora ũguo-rĩ na maũndũ maya nĩ moru mũno ndĩrathũra gũtinda ngĩcokia ciũria cia aini acio maroria nĩkĩ kĩragiria maine
kana gutinda tukirorana hau ati we niwe ukuina mutinde mwarite raini hau na ni muracongoirana hau ameherera ndiramba gugithii gukiurura Murang'a ndiracoka kuigua icanjama cinyumite thutha bado cia munene nake ni ingira ekwo toreinia Murang'a megwikagwo ekwo uria aini mekwo eko ũrĩa-inĩ mekwo koguo niĩ no nyende kwĩra mũnene atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua ona aini nĩ maraconoreirwo kĩwanja kĩrĩkũ na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩtwa rĩa aini a Murang'a nĩrĩo rĩrahũthĩkĩte nĩ mũndũ kĩũmbe gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa athugundĩte na ngoro yake ika wake ndorati undu uria ukuite mburi ta tha ici ri especially guku guo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuri na kiuria kia no ucio ũrahoreirie mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua mitambo tondu kuma haria arokĩire kuma haria araingĩrĩire kĩharo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrathire na mbere ndanaria actually ona akĩgeithia andũ aragimageithagia na kanua na hihi ri we waya gũkorwo nĩ ũrakuhĩrĩirie podium mũno gũkĩra ithuĩ ũrĩa tũramĩkuhĩrĩirie hihi ri ũhoro ũcio nĩ wa ma no ucio ũrakorirwo akĩhoria thitima igongona ri ketwarie direct muhoria wa macini no matini uriku rĩu kaba twarie ma tondu kiria gitu kiria kana nĩ ũrauga atĩ nĩ mũnene wa borithi arahoria tondu ũrĩa ũramwĩrĩte okorwo nĩ ũramwĩrĩte tũtigwĩka ona rĩ ũguo rĩ kũhorio tondu nĩ wagarara watho ũrĩa ũgwĩkĩte atĩa ũkuo ũguti gwĩgwatia kũndũ kũngĩ okorwo nake nĩ andũ arĩa technician ya macini rĩ thĩ matiragĩka ta ũrĩa boss wao aroiga koguo mũndũ ũrĩa ũngĩkuithio mbũri tatha wa kuga nĩ ũrahoririe macini nĩ mwene igongona tondu itirakĩhoraga mbere kairakĩhoririo mũnene ingĩra nĩ wanyita rĩu koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ mũhoria wa macini nĩwe nĩ Martin ũcio na akĩhĩtia arahĩtĩirie andũ othe a Murang'a kana Kenya yothe kwa jumla to ta rĩu mũini ũronekete hau akĩina rĩ ithuĩ nake ndarakuithio mahĩtia ma igongona rĩu rĩrĩ othe koguo rĩa mbere rĩ na njĩra ĩngĩ mũini wothe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrĩa ũraiguĩte igongona rĩu akaumĩra wa kerĩ mũndũ ũrapafomire igongona rĩu rĩgĩtuĩrwo mahĩtia rĩothe mũndũ wothe araingĩrio mahĩtia-inĩ nĩ mũndũ ũyũ araingĩrio mahĩtia-inĩ nĩ mũndũ ũyũ ngurie weri ni urona ari kihoto hihi uguo kuragituika ni urakĩhoreirie Rigiji mitambo ona gutuika riu ni muraiya thaici ti munene ni urona ari kihoto ukorwo akimuhoreria ni wa mbere ndirona mwanake wa marika makwa utari gitio ndari gitio na atia tondu na thengia gukorwo ati ni uraigua to taramwenda ndugutikage na siasa ri ndukiheane gitio gia ciari iu nĩ mũthuri ũcio no mũtwe ta baba wanyu no anyita akĩtwarana na andũ angĩ igana ona ningĩ hau ũguo rĩ ũkĩone andũ aya rĩ nĩ athuri na atumia marika ma aciari aitũ koguo niĩ hakwa niĩ mwenyewe ndiramba kuona mũini ũtarĩ gĩtĩo ndarĩ gĩtĩo na atĩa to thengia mũndũ ũgwĩtwo Rigiji nĩ mũhagũre mũhe gĩtĩo kĩa mũciari wa rũrĩrĩ nĩwona wambe ũmũhe gĩtĩo ta mũthuri muthuri ukiuga ati nie ndaremwo nĩ kwaria na muthuri ũrĩkũ ona mũndũ agĩthiĩ gũkiuga atĩ mũtigoke mwarĩrie muthuri ũyũ arĩ inyuĩ tondũ ndaremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kwaria nake ũguo niĩ ndĩrona atĩrĩ wa mbere mũini ũtangĩheana gĩtĩo na kĩu tikĩo gĩtĩo na wa mbere nĩ gũthũkia nginya legacy nginya ya Mũkũrinũ ndirerĩgĩrĩra atĩ no tuĩke gĩko kĩa mũthemba ta ũcio Mũkũrinũ we mwene harĩa hothe arĩ tondũ nani no njariĩte Mũkũrinũ na mũndũ ta mũrikawe ũguo tugo tũrĩkanĩire no guo tugo agĩrĩirwo gwĩka wa mbere amenyerere gĩthomo kanitha mũmenyerere tondũ kũrĩa guothe kũrathiĩ rĩu ona ngĩrorire mũndũ ũngĩ ndakora mũndũ ũngĩ akiuga atĩ Mũkũrinũ ũrĩa mwega no ikunu ndeka twarie ma ĩthĩ ndũona mũndũ ũcio eka ciĩko ciratũma nginya mũndũ ũngĩ arumwo hau ndikana wanyita mũndũ tauma kĩ mũndũ toima ho ndikana wanyita point ĩyo koguo mũndũ ũcio ahĩtĩtie nginya akahĩtia Gĩkũrinũ-inĩ ũndũ ũngĩ akahĩtia rũrĩrĩ-inĩ kuonania ta angĩoya angĩhingũrĩra generation ĩrĩa ĩthĩ ĩkaga maũndũ ma mwĩgerero tondu mũndũ no korwo ndĩraigua nĩ arahagũrirwo na njĩra arahagũrirwo atĩ nĩ arĩ deputy president ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ona wa kũmũhe gĩtĩo kĩu kĩa hĩndĩ ĩyo rĩ ndũkĩone mũndũ ũretwo former wa second in command mũndũ ũcio ataraikarĩire gĩtĩ kĩa mũndũ wa kerĩ mũthamaki wa bũrũri ũmũhe gĩtĩo na njĩra ĩyo ona andũ makĩrita ya mawĩra-inĩ kana ndũrĩ wathiĩ wacemania na mwarimũ waritaire ithe ndĩmũheaga gĩtĩo tondũ kwa ihinda rĩu nĩ wagũthamakĩire ndangĩrakĩmuoire ta mũthamaki mũndũ ũratongoretie maũndũ o make ekuo hĩndĩ kana twanyitana wega
uguo na njira ngiri ni mundu uimithitie ruri ruothe gitio kinene muno muno gwakinya ni aini akamaimithia gitio kinene muno gwakinya ni ainirwo ningi akaunti akamaima gitio na njira nene muno na riu ningi ona gwakinya githomo-ini giki gitu gya Korinori agatuimithia gitio na njira nene muno na kuonania andu matare uigiririki na mikire yao ya maundu. Okay, mundu gwitwo Martin Janet akiaria araugire wa mbere mundu gwitwo Rigathi Gachagua ndarari na invite ya gukorwa gikinyia Ihura Stadium na muno thiini wa igongona riake na wakeri auga atiriri Rigathi arokire kuratharara kana Rigathi ariri arekinyirie ri no guthayo wa muingi urathararire ndiwe kana wina ni uraunga mkono horo ucio ti undu wagirirwo gukorwo tariu ri Rigathi ni wa kirindi to ni akinyire ni public figure one Murang'a ri hike watho ri ndagirirwo kurugama handu barabara-ini to ni ekuhinga barabara koguo na no akorwo na giuka igongona riri ahetukira Murang'a ni andu marakimwirire okeke atia akiaria akirwo atiriri na handu ukirigwo ni uria ugwika ri ndukingire igongona-ini rira riki ri haria ndika no anyita uguo ri kundu kungiri angikorwo kinya na ndora maretetwo ni kwanirwo maraniriirwo ri onawe nduone mundu gwitwo Rigijita mundu iguite redio-ini o ta uria andu arenge marari kiwanja giki marekete atia ukimuhukumu ri ndukihukumu nginya kirindi giki wone ugutigwo wi wiki no anyita eko ndirahotete kuhe mundu kandi ya guka kiwanja kiu ni atige gucokereria munene mehia maguka kiwanja-ini kiu tondu na ndore marokite kiwanja kiu hamwe na nie ri no anyita turokite tondu nituiguite undu mwega no anyita koguo ri nguru ya mundu uyu ri ironania mundu uyu ri ni mundu urathugundite kindu kingininithia kinya andu tondu gutigagiri we ukorwo wina hidden agenda yaku unathi kumburira haria hindi atwikire atia taru andu aria we uguo araugaga ri hamwe na ithui aini tondu no tukimudefend ta aini ri iko macambiki ma Gachagua ni mararakarire makiria kugutirikire andu makuite kou ni kundu kungiona warora ri maundu mange muno nenda kumenyera tondu uria gweka atia iyo ni miario miuru yaku ga ndura invite mundu bado kiu no kuonania giconoko kirindi kiri urariria na ndura maraigwo kiaria uricoka umerete na ni umabataraga mangikwira ningi watu kumabatara ukamandikagira kandi ni waremwo koguo ukuiguithia na ciugo ciaku kugo uguo ni kuhitia muno tondu onani tiri mwe onawe tiri mwe na ringi ona tiri mwe twanekorera ni twathi undu tondu undu ucio ni mwega kana ni rona atiri kaundu karetwo ni gwiko kareko haria ri ni kega uguo ni wa mbere ndiragathiriria deputy president tondu ni guingi mutambura na njira ya muthemba ucio no ko ni former ni ndimuyi uguo tondu ni atini aheteirie ni atini aheteirie ona mehia make magithagathaga kuria mathagathagirwo ni ndiari hau uguo ni ndimuhete gitio ta kiu juge mundu gwitwo Martin wa Janet ni kuima munene gitio undu wa keri ni kugeria kuhana toraikia miario ya kwenda kumunyararithia tuhu tondu urenda guthondeka we niwe utaretitwo na ona yangiri ti kandi uramandikiire kana no agituonie kwina kandi arandikiire andu aria arandikiire post yo na kiro ko post ira postitwo hau atekira andu mugagiuka ndikana wanyita riu koguo ri no njigue undu ucio twagiriire na miario nayo ni ya gukumithio muno makiria kuga uguo tondu nawe ndakwirwo Wambui na mundu ugwitwo Nyarari gutiri mundu uterigagirira undu mwega umukore na to nginya ukorwo ati maundu maria mothe mega manekika ni maria we uyi andu aria we ugwitite tuturitio ni Ngai wa surprise mundu Ngai ugo surpriseaga agakurehera ageni ni ndiona mundu utanona Ngai agiteithia igongona riake akorira riria thayu ri arakihingagiriria andu amwe niki igongona riu no urigwo atiriri niki kiu kingi kirakiri hau eko ni kuhingiriria andu ri tareke gwire undu umwe ona ungikorwo niwe mwene igongona na wone niguo ka mundu ungituhuka to no ukeneta gwituhuka ona ni unyita microphone ukamuaddressera hau ukamwira tugukunengera microphone ino no tutigutanyite kuri undu ungiario wake na kwanekwo guo na atongoria manaigua tona mona mathiko-ini na makerwo gugutigwa kuhura siasa no kaigwa mundu ucio aria kuringana na uria katia akora no ti uke we uhure ngo kuhuria macini uguo kuronanirie ngoro ya mwene igongona riu ni mundu wina ngoro thiine wake na arari na hidden agenda neo kwacio neo tukinyirite yo ndakaire gukaninithia aini a bururi wa Kenya na mathugunda ma ngoro yake ini
Wow, ugithikiria guku nende-ini cio kinyaniria ri kuratuika ati hihi Martin ni arari murihe hamwe na aria marakiri igongona-ini riu kana aini na gugatuika ati kiu nikio gitumi kinene kiria kiratumire akorwo akihoreria deputy president machine horo cio na undu ucio ni ma ucio ni uhoro wa ma Keitangenda gwika ndikugweta ritwa ria ng'ania no ni ari na uria ararutanite igongona ri wagirwo kugweta no gwete no gwete no gwete ndikana wanyita uguo ni kuri andu urathiite ukera andu ati ndakinya igongona riria ri ni tukageria gugwaka tiga kuhenania tondu andu ari urathio ni guthi gwakira mundu andu-ini aria mutigwithanitie nao ndikana wanyita taru mundu wa gicigo kia Mount Kenya ri ndari arathererwo wega niki kirethwo to no mundu wa oroni atindikwo koguo mena nguraro cia ngoro ndungithi ku negotiate kwi mundu umuiguithia ati kuri undu ungimwikira ta watire kirindi ni giaku kirindi ti giake kirindi ni kia Ngai no wanyita na ndwagirwo guthi kirindi-ini giki na ndukiiguithitie koguo ni ngiuga atiriri mundu uyu ri ena maundu ndiraiguite na matu makwa ati ona gitumi kinene gia kugithia aini amwe mathie marie tondu matiramenyete uria magirwo kuga me haria mbere tondu hena maundu make ndiuka no wanyita iyo ni mbica imwe ya ukonia mundu uyu ena mbeca roete na mbeca icio mwere uria aracioete arendete guthondeka ithui niwe munene witu agatu negotiate mbeca icio ndiriuga kwaca cia mbeca icoke ico na tungicibuata ni tuguciona ndugecie ni tukurigwo ni uria tungika no tumenya tungicio na tungicioya na ritwa ria muini wa Murang'a igongona rirari riake ndikana wanyita tutirigitwo ni uria tungika atia tungika ko ingiuga atiriri mundu ucio ni ari na maundu ndeiguite na matu moria arendaga andu magwete me haria ki mbere na ni marahutagia utongoria wa thirikari koguo kiri urendagia ri urendagia thirikari ndikana wanyita na guti mundu ungithi kwendia thirikari atari uria yona korwo wa kwenjera na kuria thiini ukiurio kana wari ho ikiheanwo no ngwire ati guti mundu ungithie kwendia undu muna atari thiini waguo na kuratuika igongona rirari na political na ndirakiri na ni political atia ona kugweta president akiri political ndutigana nake yeni ndikana wanyita igongona rirari political tondu kuri uria we urendaga regerere mwena uria we ukirendi akoriti ari political ri ndangiragiririe nginya uyu ungi tondu no kimwe ningi uhoro wa igongona niguo ndakwira ri twanona nginya kundu mathiko-ini kuria utagirwo kuhurira siasa twanaigua nginya kundu kugi kanitha-ini kuria mundu atagirwo kuhurira ki kuria utagirwo kuhurira siasa mwakinya kuri no kwirwo mwiragwo uria gugu kureka atia kurathie rukugu ni ndirona atiriri matakire Rigiji ona matamutariirie na ni mugeni wa cero to ria andu angi mekite atia mokite na andu ni matige ruthuro na andu angi matige kiburi tondu kiburi nakio no gikunine no anyita tiga mwitio utari njira gukorwo ni ukumagaritio ni mitambo ucio ti undu wa ukagwitira andu aca te gwitira andu mitambo yo ni tuonete andu ingi muno makoretwo mitambo-ini iyo no anyita na ni kuria ngiona akuru muno mitambo-ini ona matingi misbehave githemba kiu no anyita ti kurora ati hinya ucio we hau tondu no Ngai uheana kaundu kariku Ngai ndagakuhe hinya wa gukorwo wina mitambo uthii wi misbehave kirindi-ini ona mitambo tugikiuga no ime ithwo kirithwe na ku mitambo akirithwe tangathagira tugikiuga tutirenda mundu ucio hau onake akore akimpichwo ruto mitambo-ini iyo eduka no anyita no tutingigika uguo tondu no wega ningi gwika atia no urenda kuonia mundu ati ukenera uru mundu uri ukionete uru ningi ngwita gukonie ri ti ukimingirira muno ti kwenda kuhura nie taru no njende kwaririrwo ndirire ruriri ruru itu ri andu ni makoretwo mari andu kuingirira ngui ene muno no anyita na gwethera njira cia kuninana na gukenerera uru mundu uri ugenete uru ni hindi urakena muno no kariganirwo uru ucio urakenera mundu uria naguo na no guko ona no gukore yes mundu gwitwo Watorori ndiui kana gukinyiria thaa ici aini
othe gospel na secular ndiwe kana muri na murugamo umwe tondu hari hindi andu makinya makiuga atiriri ino thirikari niyo tugukorwo tugisupport kana ino ingi niyo tugukorwo tugisupport tondu ngirora muthenya wa irari bicere yumiririe ni ati thirikari iri hotha ici ringi kwaya gukorwo niwe iranyitwo mbaru no iria yeherire ndiranyitwo mbaru oro hanini ndiwe aini murugameire ko especially mwena-ini wigi kunyita mbaru thirikari. Reke ndige kwamba kwaria muno ta aini njarie ta niĩ ta mũini na nigetha ndehe mbica ya bũrũri ũrĩa gũikarĩte thaa ici rĩ kwaria marĩ thirikari ndiratwara andũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wanyita noguo ndĩrona noguo mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩka atĩa angĩona ona akonda gũkĩnjĩra na rĩngĩ mũndũ nĩ agĩthiaga agĩthikagĩrĩria ground ũrĩa kũreka atĩa kũrathiĩ nĩgetha ndũgakĩire gũkĩoneka ta wagĩtuĩka mwaria wa arĩa angĩ njuge atĩrĩrĩ tondu turaumĩrĩirwo nĩ ũndũ ta ithatũ mahinda-inĩ ma mĩeri ta ĩrĩ tukirĩte oroguo tuhoreire bũrũri turaigua generation Gen Z nĩ yokĩra na nĩ yambia gũtuonera ithuĩ atĩ nĩ tũhinyĩrĩirio rĩ ũcio ndũngiuga nĩ mũrũgamo ũrĩa ithuĩ twĩthurĩire ithuĩ wenyewe no nĩ atĩ maũndũ marĩa mekĩkĩte maronwo nginya nĩ ciana agĩkorwo nĩ tarĩu niĩ ndĩ na mwana wa marika macio ma Gen Z icio no wanyita uguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mwana wakwa nĩ arambia kuona ona niĩ ndirekwo wega rĩ niĩ ti nĩ ngũcoka gũthiĩ njiguithagie andũ atĩ thirikari nĩ njega ciana nĩ cionete thirikari ĩyo ndĩrathiĩ wega ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo wa kerĩ nĩ tũgũkira tũrakirĩte ona korwo twaga kwaria mũno rĩ tũtitwarĩtwo wega ndire mũini niĩ ndirĩ ndona nginya handũ harũgamĩtwo ũguo atĩ nĩ tũgũteithia aini acio tũmekĩre ũndũ mũna no kũhinyĩrĩka tũreka atĩa tũrahinyĩrĩrĩka kũu ngeria ta mũini rĩ ona ithuĩ tũtirĩ tũrateithĩka no kũhũrithio cenga atĩa koguo no njuge atĩrĩrĩ tũtirĩ tũratua matua kana hakwa niĩ ndiratua matua na no njuge atĩrĩrĩ ona kũrora ũguo no kũnjĩria atĩrĩrĩ andũ matituĩte matua ma kuga atĩ thirikari nĩ ĩrathiĩ wega koguo thirikari bado ndĩrathiĩ wega nĩ wanyita ndĩrathiĩ wega nĩ ĩrabatara kũrũga mĩthiĩre yayo nĩgetha ĩtĩkĩrĩke na wona yetĩkĩrĩka rĩ ndũrĩbatara kũnjũria aca ũgũkĩona nayo maũndũ nĩ marathiĩ wega warora mũini nĩ mũkenu mũrĩmi nĩ mũkenu mũndũ ũrĩa ũngĩ nake nĩ mũkenu andũ othe nĩ akenu igongona rĩa muthenya wa ira ndiũĩ kana nĩ ũreciria nĩ rĩkorwo rĩ nĩ rĩrĩa njĩrĩgwo nĩ sawa igongona rĩa muthenya wa ira rĩ ndiũĩ kana nĩ ũrecirĩria nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthũkia thiriti ya Rigathĩ wa Gachagua considering anarũgama na inyuĩ mũno makĩria especially aini a kĩrĩma ndiũĩ kana nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthũkia thiriti yanyu mwĩ gatagatĩ-inĩ ka Rigathĩ na aini nĩ kwenda gũtangatha ũndũ ũrĩa wĩ mbere rĩu tondũ rĩu no mũkĩaria twarie maũndũ marĩa me mbere marĩa mekĩkĩte na ithuĩ nĩ tũrenda gũkacibu makĩria na ũhoro wa kwenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikoretwo twĩna ũru na mũnene ũrĩkũ tũtikoretwo twĩna ũru na mũnene ona hanini na ithuĩ tũtigaire kuoneka ta tũgĩkorwo twĩ against ona no taguo ta kuga atĩ tũtina ũru nginya na president so far so good tũtirĩ tũraumĩra tũtuoneke nĩ tuoira mathegeo na ithuĩ atĩ nĩ twaingĩra mbara-inĩ kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ ona ũmwe na tũtingĩthũra mũnene oke rĩngĩ ũndũ ũngĩ tũmwĩtĩte Ligi G oke support aini tondũ bado no mahinyĩrĩrĩkĩire koguo rĩ na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũronire ũndũ ũcio no tũthũkĩrie gĩtĩo gitũ nake tũngĩaga kwaria kana mũndũ angĩaga kwaria uge atĩ tũtiuma na ũru nawe nĩ wega gũkiuga niĩ ndirĩ hau maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Pilato areheirwo ngũĩ orage Jesu na tiwe watuĩte itua rĩu nĩ ekire ũndũ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩaugĩte no nĩ etirie maĩ akiuga nĩ ngwenda gwĩthamba maũndũ marĩkũ ona ni no nyende kwaria njuge atĩrĩ mũnene ndũtũhĩtĩirie na nĩ tuonaga maũndũ marĩa Ligi G ekaga na ũrĩa wĩkĩte nĩ tuonete wega waku nĩ tuonete ũhoro wa ma ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wake nĩ tuonete tondũ maũndũ marĩa agwetete nĩmo maratũma atindĩkwo nĩ twambĩtie kũmona ũrĩa marathiĩ koguo nĩ mũndũ wa ma tumwire atĩrĩrĩ ona okorwo nĩ kũrekĩkire kaũndũ ka mũthemba ũcio rĩ nĩ atĩ ndakaoe rũthũro rũu tarĩ ithuĩ tũtiũthĩirwo tũmwendete mũno Ligi G tũmwendete na njĩra nene mũno tani kwanza hakwa ni mwenyewe ndĩmwendete mũno mũndũ angenagia mũno niĩ hakwa ni mwenyewe ta watoro wa angenagia mũno tondũ nĩ mũndũ ũrarũĩrĩra kĩhoto ategwĩka atĩa ategwĩtigĩra na akaria ma ategwĩtigĩ o toguo nani ndĩraria ma itegwĩtigĩra ngiugaga ũndũ ti mwega no nĩ mwega kĩũria kĩu woria ngũcokeria rĩngĩ
uhoro ucio no ungiaga kwario no woneke ta turari na murugamo turingi tuhingiriria mundu ucio koguo we ukorwo ni ona nduri wa ndeto icio ni ndeto cia matinde ciithambite uguo ti wega nduneka mundu ucio wega ni ndithambite ndeto yo uguo moko ngoigo uguo tiguo ingikania ona ni mwenyewe na ngera munene karibu riu na ringi gutu support na gutunyitirira to twina maundu maingi muno turenda kunyitirira o toguo na gukiuga atiriri we ona ko no gutindikitwo ri tutiraigwa mwario wa mundu uri ugutumite ati ni ari undu akugite uguo nginya na thirikari ire ikuo ri still ni turamibatara muno uhoro-ini wa development tondu bururi wothe turenda gukura riu koguo munene ona ngigwa nekonda nginya president nginya deputy president na nginya rigiji maigua ni mekwenda guko turehera mbeca ithuĩ tutirogamite muthingi-ini kwaca wa gucokia mbia ithuĩ ni tureherwo tukure na tubange maundu maria mekuo ithuĩ tutingicokia tondu ni turabatara gukura wow tukirikiria ni ukuona kai hihi thayo uria uratuikaga niguo urahunjio ni uronekire na hihi kiuria kia mwisho hihi kungikagia ni gukorwo na mugithi ungi wa Martin agakorwo akirehe onogoro ni county ingi wa gukorwo kihunjia thayo ni ukuona kandu hihi magetikira kumira kana kwiyonania uria marayonanirie muthenya wa ira andu ni maritie ona ni mamucokeirie ni ona thaici ona ndangihota kumira nginya we mwenyewe hari ari tondu nginya ciana na andu othe no mamukirire koguo we ni athome na andu ni athie rute nyamu icio ciothe arore uguo one onake bado ni arahithirie kirindi oe mujira ya kwamba kuhoya murekera nigetha atonye kirindi-ini ndikana wanyita wa mbere acoke kirindi-ini ahoe ki ahoe muhera undu rungi wa keri ri ni no njuge atiriri ningi tutingigitindika mundu tumutindike muno nake mundu ni agirwo kuonania ni wahitia ni acoka kirindi-ini kuhoya ki muhera tondu ndita muini ti gukiuga ati tondu ni akindakaria riu ri ati riu ningi no ngiture ngirakarite aca no ni wega nake amenye ahitiria ini amahitithania na munene na kirindi nakio kiria tuinagira nakio ni kiagia nganja no anyita so ni tondu wa rucio tondu tukwenda kuhunjia tha tondu tha no uke wage ta kiuria kiuorie no wage na tondu tukubatara kumira ri tukubatara kumira tukimenyaga twatwo gwetha thayo turethera andu mundu muteti no turamwethera thayo president turamwethera dagitari mwarimu andu othe turamethera thayo na tukamahe platform ya kwaria ona matwire uria maranda guthingata ki thayo no anyita na ngitarana ta muini hindi ngi ugathondeka igongona riaku ona we wi hau urathikiriria we uthathondeka igongona riaku utanarianirira uikare thi wicirie wega nigetha urianirire na maundu maria mothe magakorwo ho igongona-ini riu nigetha ndukanatangathe kindu ucoke andu othe moke ucoke wigwatagia ati andu ni makuhitiria makuhitiria koguo na njira nguhi gukurikiria ona ku apologize akenya kana andu a Mount Kenya ni mahererwo umere no apologize aini mahererwo othe muno ni tondu wa kuhuthira ritwa riao na igongona na gundu uri ungi naguo ni atiriri umenye no wega gukirora njira ciaku wega ndukaire kwaria ciugo na cingikunina eni thengio muno Wambui angikorwo nduri na kiuria kingi gwiciria hau niho tugukorwo tukirikiriria muthenya wa umuthi na mwiroreri tuma na kamami na tugukorwo tukiaragiria maundu maria maragikorirwo makihappen muthenya wa ira na undu turathie na mbere na kuhunjia turaiga ni thayo twendane a Kenya tuthie na mbere na kuhunjia thayo na ona mundu uri ungi tara kuhitiria tiga kumuhura muno mucokie njira-ini na nigetha bururi witu uthie na mbere na gukorwo ukigia na thayo nie njitagwo Nyarari ya Muranga kuma gwa Gikuyu Flavor Media tuma na mundu uikaine ta Kororia TV Mombis TV undu mwe na giikaro na Wambui na ni ndiri undu ungi nguongerera haria hothe wakorwo ukirorera video ino witikire gu subscribe nginya ndu ingi tugucemania ni ngatho cia mwanya.